bena dereti ya kirebe muthenya wa muthi dona mohoro ma hinahi kuri baadhi ya gwa hare hetagwo Nithi Bridge Nithi River kuria maua uragite andu ta makiria ma 20 uguo ni mamu ma mohoro maria tuko tugithomerwo thaa 3 kuguo ni kugeria kurikangia na ihenya nigetha tugie na mohoro macio na mangi maingi badilisha reke nguhe ndagika imwe ugicokie thitango njigua na githungu makimita right of reply. Thank you bwana Gacuri na njende kuga ati ndiroka hakwa ria ndeto cia mundu ni ndigicambia mundu ni ndiratongoria kindu gitagwo change movement tondu riu aheshimiwa aya maundu mau oigua maria ucio niguo mamenyerete tariu mweshimiwa speaker ni common denominator ya thina wa Nyandarua thirikari ya 2013 ari kuo maendeleo magithuka 2017 arari kuo maendeleo marathuka tondu ugite ati 20 million ni ciahirwo park house ikirio ona mwana wa nathari kana mutumia mukuru ni ogutire ni Kenya bia milioni 20 ikirio na action yake gwiko atia kioro kiwarauga kia jabini thau tu majabini na andu ajabini maima haha habisha kata gikiruta bia akionanie kiha no gajabini yake mutu-ini wake uringire kuga ni atiriri maundu mau ti existing dio horo icio nie kira ndi hariirie ni kurehe change thini wa Nyandarua uhoro wa value addition twikire turehe cooperatives nigetha arimi iria marime me hamwe na tuone tukumakira factory ya irio cia ng'ombe nigetha andu mathina mbere tourism Nyandarua ni njega muno iria riri twahirwo ni Ngai atote gukuria ni tukurithondeka ako ni youth acio ndauga makigoro a boda boda na maririkane ati boda boda mathithite hau ni kwenda kuri andu me hau mena degree ciao maiguko me mawabici no tu andu aya ni moire wake akaiuria wabici nikirona nginya andu mena degree maikarite aroriku badilisha wona tuwe hiro ucio ni tukuhe andu aitu wira uria umagiriire na tukorwo twina kilimo fund thini wa ministry ya agriculture ni tugwikira hau nigetha ona kura migunda-ini gakoragwo no biashara ingi ciekuo mundu no kwebia athia athondeke wira kuu na ekurie ni tukuona biashara fund ni undu wa huri a biashara aitu othe nigetha makaheo mbeca mundu akahota gwikuria no kira ndenda kwashua andu a Nyandarua ni ati thirikari ni roka ndigukuna bara tukona leaders forum ira tukunyitana ithuothe tuhote nginya riu tukare na munene wa bururi taru university niraregire gukana ndu wa bara iyo tura demonstrate ro kai matangi gitigana nayo mamenya atire thirikari guthie rathi riu manjirie gwika atia akorwo ni dams cia twereirio maundu mure twereirio uguo ndenda iri shodera kwira andu a Nyandarua uhoro ucio wa cioro ni formulation uhoro ucio wa mai makirima not hard off tondu gutiri project icio ithatu ingikika na ati mundu arorora guku nderanyitwo Kenya gutari sheria right reke ndona ciuria nyingi muno andu makinjira ndukareke atongoria acio maume hau matakuhete kioneki kiao kuri andu a Nyandarua kigie maundu ma barabara ati andu ni maremirwo ni kumira irio ciao migunda-ini tondu bara ni njuru ikenya njiri na mweshimiwa Waithaka niguo thina munene wa Nyandarua kuragwo wi barabara tondu ni wi Nyandarua barabara cia rami oria ngugithu kiambiriria district county no create ya creatirwo riu barabara ciakagwo Murang'a ciakitwo kuragwo itiakirwo gwitũ Nyandarua na riu no ni undu wa mathina macio mothe mucoke mumenye barabara cia Nyandarua ni nene muno tondu ni undu wa andu aria matoi Nyandarua ni 1/3 ya Central Province former Central Province in term of landmass ya Nyandarua ni 1/3 ya landmass yothe ya Central Province it means barabara citu ikirinde nene muno na nikiona wana barabara ino twaruire muno kinya ndira muheshimiwa Kibaki aodire ikirwo twanegana muno akuma Jabini guthie ndunduri ni 102 kilometers barabara imwe ni barabara ikorwo inene muno na nikio even in terms of getting a donor nikoragwo inene ndu akoraiha no barabara ici cia gutonyana guku barabara citu igia na policy ya korwo barabara icio ni iragiridwo twice a year every year barabara icio miaka yothe ikorwo iri passable tondu barabara nyingi ara mathia Nyandarua itikorwo ithuku yothe ithia igathuka patch imwe igathie kapassion na gacoka ikarimwe kagirindwo na kudrain mai
na wira ucio wa ku drain mayo na wira muhuthu muno ukubatara gwikwo manually ni andu aitu na marihwo na makrembia muhuko niguo tugire tukwenda kuhe mawira na uruti wa wira no ru barabara yoka kaheo mwana kandarathi wa nanja ya guku ona ndoe kuria drainage igithondeko aoka akagutha agathie gaita mahiga agathie barabara yo mai mothe magatigwo me barabara na gutire mundu ngota guthondeka barabara iragerera mai drainage ya iciririo horo wayo muno ne contractual andu acio itu me guku matari wira wa kudrain barabara icio na mone bia na mate guthomithia jana cio speaker barabara yes na gwichira gacurio na geragio ro barabara ri ni ngwenda gukuhe wira omwe as a journalist ni ngwenda gacuri tondu ni uru muno gukaguthirukia maundu haha ugu ukagera japine rucio uthi wonio kioro kiria kira momoka japine ukagera karau rucio park house na darauga dahairo park house na darauga ni raruta wira it is there kinyumba ugu mathiko tu na milioni 20 ne thio itangirira ria kirima ukagera hau itangireu ni ria tukuna niwe wakire kogo dirari ati maundu imagination uri ara imagine akire change movement eko change movement ni wekira indo dayaku ugeciria ati andu a Kenya ndao ni magucenjia it will not happen so I want you to pursue that one I don't want to go to the other issue because andu a Nyanda no mwaka tumere mamaria marimo magithurana tongoria machine tondu Nyanda ro barabara ni tungiarikirio horo wa barabara machine cioka cia procure cia second hand machines undu tungiagurire machine njeru cigirutira county no wira to procure machine icio na ngimwenda muno agiuka bunge uyu badilisha akiuga machine icio ti njega na itina procure yega na tukimura we agree with him tukimunegera document icio ire ikonaine na procurement ya machine icio na akirehe petition ibunge gaba no ria wiho macemanirie na Ibacha ndiu neta marithi acokiro Nairobi petition yo ndamifuatire riki koguo ndaria uhoro wa maundu maria meho ale bwana gacuri ale hire petition ibunge ndokire kuruta wira acokeire na Ibacha na nginya umuthi uyu machine icio nuthu yacio tondu wake cikomete haria Catholic koguo ria gwenda kuga ni atiriri angikorwo gutiari na corruption na machine icio ciego na kware twina cio kware ciothe cia Kenya cie Nyandarua mawira ma barabara ni undu muhuthu muno ni twatukitie watho wa surveying wa gwikira sizes cia barabara mahiga me quality gravel na machine korwo ni ciagurirwo njega problem ya barabara Nyandarua ndingiriku Mheshimiwa Daniel barabara gitweka governor wa Nyandarua wa mbere nicio ciari problem every day kwari barabara aciari mahuraga thimu Nairobi na kuria ciana cio iro mairia aria mena ngari ndugoke umuthi mbura ni yurite tondu ngikinya na woka wethe gwa kuhithia ngari uthie maguru nigetha ukinye kwa muciari waku njira icio twacirutire wira tugiita maramu gitweka accessible accusation yari ati ciakitwo tucira tunini tutagitukwo no ni ngari cia bunda unfortunately itire ciarama na ni ndaheo gitikiu umuthi barabara icio ndathondekire nguciaramia huthira watho njita quality maram tondu rimwe ungithie kumwe kuria withondeketwo kuraitwo maramu cia tiri kuoira njira igathuka tuguthondeka barabara andu a Nyandarua mwajokia kinya muigwe moiganira na ithiage kuria irithiaga andu mathiage kuria kwagirire na thibitari mundu agathia kana akainukio na akaruta wira mwega badilisha barabara undu wa mbere wona ndoya thirikari ni guthondeka county roads board tondu machine cieho through public participation nigetha machine icio igakorwo ikimanageo ni andu mena uigiriki na maramenya ura mareka niga tukamenyaga spares ura iragurwo maguta maria marekirwo ndereba maratwarithia makorwo ni ciana cia Nyandarua kumagia hau commission survey wa thirikari ya Nyandarua athiuruke barabara icio ciothe cia county nigetha akone ara marite barabara magicoka cokio haria hagirire kumagia hau riu twikire program ya gwikira barabara icio ciothe maiga ikorwo ci motorable nigetha andu aitu mahote kumiria irio ciao kuma micie igithie thoko na maundu maria mangi uguo already ndina plan thino wa manifesto yakwa ngwanjiriria county roads board nigetha ihote ku manage machine icio ndijoke ndicihe resources cia kuigana na kumagia hau ni tugu survey barabara ciothe nigetha ikorwo ci size ire yagirire nigetha marori magithio uguo makahetukana na ngari ire ingi nigetha tuhote guthondeka
economy itu ya Nyandarua. Nä kå inå ndende tå inå ke by the way kä å ria gä kä nä ndona gä kä å rio kampeni nyingä ndona andå makiuga tå cagå re gavana na kä ama gä kä andå angä makiuga aca tå tigwä kä ra thuti na maå ndå ma må themba å cio reke nyanjä rä rie haha he må ndå å gwä two Mheshimiwa Waithaka ndereti ya thuti kana gå cagå ra atongoria na njä ra ä rä a hihi andå mangä enda gå cagå ra nayo rä å ramä ona na njä ra ä rä kå na hihi no ä kå disadvantage å gä etha gä tä kä a gavana andå a Nyandarua okorwo nä ndä mathikagä rä ria rä maugä te megå thura andå marutä te ngobia cia ciama ciothe makaiga thä marore andå maitho na past yao ngobia cia ciama nä igå ika atä nä ikå igwo thä tondå nä tå menyete thä na å rä a å reheire na å karehera kinya na itå ra ritå na region itå nä å horo å cio wa ciama å rä a tuombå kirie ndutura 2013 maå ndå maitå makä hä tana tå rekä ra rura 2017 atomone athurwo na nomination ya kä ama kä rä a popular tå gathura arä a matagä rä ire niä ndirä handå ndä rona ndä ra disadvantage nä kä ama kä rä a nä nakio niä ndä wa TSP the service party na ndirä na thä na tondå nä njå andå a Nyandarua nä matuä te rita rä rä nä mararutithia andå ngobia cia ciama cingio nja tå cire twä nyå mba må ndå tå må rore tå menye no eu okorwo nä wakire kä oro menyeke nä wakire kä oro okorwo nä arä ire mbia ciake na menye nä wekire okorwo nä wekire o må ndå amenyeke å rä a hana atekä rä te ngobia ciake cia kiama toro kiama gitirutagira mundu wira ni mundu kuruta ki no cio ngwiciria ni ututu ni andu a Nyandarua Mheshimiwa badilisha kiuria gia thuti ni ona ta kingi guthondeka kana giguthukiria ni ingi propose turore mundu na turore kiama tondu ona kiama na kioki na party kira play taru he kiama kira propose andu manyue bangi na ngwiciria andu a Kenya tutirire ndi gwika atia ugo nikio ndauga ona tukirora kiama ona mundu ekwe mwega na kiama ile kia bangi ri riu hau no tukurega na kiama kiu nikio nie ndi kiama thini wa kiama kia UDA tondu policy ya kiama kia UDA kiracokia meciria hari mundu wa haria thi na mundu wa haria thi ni ukoretwo agisafa ihinda inene na nikio ndirauga turore kiama na turore mundu right speaker kiama kana thuti kana kurora mundu kiumbe andå a Nyandarua makorora må ndå kä å mbe na andå a Nyandarua nä marä te thä na especially kuma 2017 andå a Nyandarua marä rä te maugä rä irie nä tondå wa kä ama na niä njugaga ona å ngä thi kä ama kä rä kå ona kä ama gä a Kristo å ngä korwo wä muici no å kå ia andå no wambire wä rire kuoguo what is there is that na twathi wathurwo na kä ama tondå kä ama nä må toka wa gå gå twara kå rä a å rathi kå rutä ra wä ra angä korwo gå thiaga Nairobi gacuri ndutira ukenda kumenya ndereva wa ngari iyo nä rä kå kana number plate kana tani boy wakinya Nairobi gacuri nä akarute wä ra å rä a å må twarire Nairobi maå ndå maya mangä ma kä ama is just a vehicle andå arä a mathurirwo na Jubilee 2017 ndirä ndaigua må ndå ragweta Jubilee rä ngä maingä ra obici amwe mathire kå ia arä a angä magä thi gwaka maracokire kå gweta å rwa Jubilee 2022 koguo niä ndakwä ra ndä kä ama gä a CCK chama cha kazi na pesa deputy wakwa Mwangi wa Gathimbe harä a nä wa kä ama kä a UDA ithuä nä ithuä Kenya kwanza ä rä a ya biå no tå tiraria å horo wa kä ama tå raria andå a Nyandarua marä ndega wa homenu nekä te atä a na rä ngä kwenda kuga atä na rä u Jubilee rä tå rarä niä na gavana nä a Jubilee niä mbunge nä ndä rakire maå ndå mothe ma mbunge ndä rarä kia gavana gå tirä å ndå arekire koguo kä ama tikio nä må ndå wä ra å rä a kå ruta tå ingä ndereti ä no na må thuri å gwä two Daniel thuti kana må ndå kä å mbe nä nguga må ndå kä å mbe tondå kä ama gä teithia county gä teithia ward gä teithia må ndå ä nä hoya kä rä a gä ateithia må ndå arä kia kuma mbathi-inä ä yo ä ramå twara kå rä a kå rutä ra wä ra nä integrity ya må ndå na å rä a gå tarania na andå ake andå a Nyandarua nä mohä gä te nä mamenyete ä rä onete yo na rä u rita rä rä njä tä kä tie atä megå thura må ndå å rä a marona å yå twamå tå ma arä MCA twamå tå ma arä senator twamå tå ma arä women rep twamuoya arä governor nä egå thiä gå tå rutä ra wä ra å rä a å twagä rä ire na igå rå wa macio nä atä Nyandarua ä tä kä re gå thura na kå rora mamenye Nyandarua nä rä ciana na andå mangä hota kå mä tongoria andå a kuma na nja må ndå agoka ehakä te rangi wa blue kana wa rendi atuä ka nä we må renda å cio kå gwa tå tingakå gwa urarugama na kä ama kä rä kå ndaigua eo gä othe nä marugama ndä rarugama na kä ama kä a DP nä yo mbathira njoete ä ndware nginye wabici ndute wä ra asante sana nimcokerie ngatho muno badilisha Mheshimiwa Daniel Mheshimiwa Speaker na Mheshimiwa Waithaka nĩ ũndũ wa gũka ona ikaria Nyandarua asanteni sana I wish nĩ tuma na mathaa mangĩ merĩ nĩgetha ndereti ĩno ĩthiĩ na mbere no rĩu rĩ
mathaa namo makome manyinyi tuga time is limited kinyirie ndereti ya muthenya wa muthi hau ndimucokerie ngatho na mucimo itha kahe muthuri ajira etagwo Reverend Muratha araja ni murata wako Muratha ti murata wakwa Muratha na muiritu wa my sister wetagwo Anne wa Muratha kinyira hau na he mundu ngi wajira wetagwo Stefano ajira neona kirerebe kio muthe kina representation ya mukurino tondu nake no mukurino ona kiume kiu kingi kiari ona mukurino koguo riu iturikara turika maundu ma muthemba ucio nimucokerie ngatho muno cokerie engineer Mambo ngatho muno na Lake Olbolo Sat Resort ndu wa gutuhe kanya na handu hega tukwarireria ndereti muthenya wa muthi asante sana riu tucemanie muthenya wa kiumia thiku cia tigara 15 tuthie haria irebe-ini Joke ni urahariria kibande giaku passport yaku kana document ĩrĩa weyandĩkithirie nayo nigetha ũthiĩ ũgaikie kura ũcagũre atongoria angĩkorwo atongoria mehana magũkenia rĩ ũkamahe kura okorwo matina gũkenia rĩ ndũkanamahe kura asante mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime asante sana Thank you. Andũ a Kiambu nĩ niĩ George Jonathan Mara na njũkĩte na kwĩnyihia kũnene mũno ũthure ta seneta waku ndĩna muoroto wa kwarĩrĩria na kũgitĩra ũtonga wanyu na gũtigĩrĩra atĩ ũtonga ũcio nĩ wakinyĩra Wanjikũ mashinani ndĩroka tũtumũre ndereti na mawatho ma ũkũria wa kaunti itũ ya Kiambu tũrũmbũyani na mbeũ njĩthĩ gĩthomo ũgitĩri wonjoria ũrĩmi ũgima wa mwĩrĩ thurani mweri 9 mweri wa 8 amu twarora wega na twethukia maitho ma Kiambu nĩ Mara. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Ithuĩ family ya Peter Kimemia nĩ ngatho tũngĩcokia kwĩ Jamũthĩ Kamau nĩ ũndũ wa kũnyita mwana witũ agathondekwo kuma Kiumo nginya Kenyatta agathondekwo agatuĩka wa kwagĩrĩra. Niĩ na niĩ ndĩrahoya andũ a kaunti ya Murang'a marekererie kura ciao ciothe kwĩ Jamũthĩ Kamau athiĩ na mbere na kũheo rigitani hakuhĩ na ithuĩ. Ndĩna wĩra nĩ tondũ nĩ athondekeire mwana na nĩ mũndũ ũrĩ tha ũngĩhota gũtongoria kaunti ya Murang'a. Aikari a Murang'a nĩ tũkũmũria na gĩtĩo twĩnyihĩtie mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ nigetha tuoe thirikari ya kaunti ya Murang'a thibitarĩ citũ ciothe ikorwo na ndawa na thĩinĩ wa kaunti itũ tukorwo na maendeleo kabisa kabisa. Rora reke twarie ũhoro wa bengi kana twarie ũhoro wa iroto citũ na matanya iroto ciaku na matanya angĩkorwo hana ta Louis nĩ ũgwĩkĩrĩra kwonjorithia na ũhũthũ kana hihi hana ta Dan mũndũ wĩna family na mũbango gũkũ Diamond Trust Bank yajagia na kĩroto kĩmwe itanya rĩmwe kũ deposit rate rĩmwe na ihũthĩra rĩmwe twĩ hamwe reke tũhotithie na tũkũiga mbeca na ithuĩ twĩhoke. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na mkowe negutinangia kinyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekeria gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
Maria tukuhariirie Inooro thaa ithatū. DCI kuhinyiriria tirai atatu a Venezuela me bururi-ini mogoro na watho IEBC ikimatetera. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Maure pamoja moja. Thutha wa kirire mbikurire buka wega twacokire ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ twacokererie nigetha tukumenyithia maria mothe turi namo mari mothe na njira ndikeru. Stanley Kinyanjui niwe twi nake ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũri na njira ciĩko na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki twanjĩrĩrie na riboti ya mũtino ũhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Andũ 20 maya gũkorwo makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Mũtino ũcio wahanĩka rĩrĩa mbathi ya kambuni ya Modern Coast ĩtaire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rwa Nithi thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Mbathi ĩyo ya athii 43 ĩkumaga mwena wa Meru ĩrorete Mombatha rĩrĩa ĩtaire mwerekera na yagwa rũĩ-inĩ rũu nĩrĩo mũtino ũcio ũhanĩkire. Tuko tukirumana na riboti ĩno tukumenyithie ũhoro makĩria igũrũ rĩa maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mũtino ũcio kana nginya arĩa megũkorwo mahonokete. Kũngĩ nakuo njũkanĩrĩro cia commission ya ithurano na mĩhaka na rũhonge rwa ũthuthuria rĩu cioete mwerekera mwerũ thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria kuga raia atatũ bũrũri wa Venezuela arĩa merĩga kũnyitĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta marĩ na mũrigo wa maratathi na macini ikonainie na gĩthurano maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ na passport iria cianinĩte mahinda ma kũhũthĩka. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati athing'ĩrĩirie atĩ raia acio matirĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũgaro na watho na mokĩte gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya bata ĩkonainie na ũhũthĩri wa mĩtambo na ũtaaramu wa gĩthurano. Julius Karairi wa Mũnene nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩthiĩte na mbere na gũtitika mũrigo wa kũhota ngoro cia Akenya kũmaiguithia atĩ nĩ ĩkahota gũkinyanĩria ithurano irĩ na ũma na waragania. Rĩrĩ meharĩria mayo mathiĩte na mbere na gũtetio o mũthenya itigarĩte o ciumia 2 gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ IEBC ĩrĩgĩte gũtetia rũhonge rwa borithi thutha wa gũikia ngono aruti wĩra a kambuni ĩrĩa yahotire kandarathi ya kũheana ũtungata wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ IEBC kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte njikaikanio njerũ gatagatĩ-inĩ ka IEBC na rũhonge rwa borithi thutha wa rũhonge rwa ũtuĩria kũhithũria atĩ raia erĩ gatagatĩ-inĩ ka atatũ wa bũrũri wa Venezuela maingĩrire bũrũri-inĩ na passport iria cianinĩte mahinda. Ndũmĩrĩri-inĩ ndayererekereirio nĩ DCI raia atatũ wa bũrũri wa Venezuela Jose Gregorio Camargo Castellanos, Joel Gustavio Rodriguez na Salvador Javier Suarez maingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 15 na tarĩki 21 mweri ũyũ manyitĩtwo ũgeni-inĩ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ mũmandĩki Abdullahi Abdi Mohamed ũrĩa warĩhire tigiti wao wa ndege. IEBC ĩthing'ĩrĩirie atĩ raia atatũ marĩ bũrũri-inĩ kũringana na watho na nĩo mahetwo kandarathi ya gũteithĩrĩria IEBC gũkinyanĩria meharĩria makinyanĩru ma kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ithurano-inĩ. DCI marauga matirĩ na maratathi kana kĩndũ gĩa kuonania nĩ manyitĩtwo ũgeni-inĩ IEBC. Borithi gũkĩrĩ ũguo maroria mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati eyumĩrie gũthathaũra gũkorwo kwao bũrũri-inĩ makiuga na mũrigo wa maratathi ma ithurano marĩa makuĩte ndwandĩkithirio kĩharo-inĩ kĩa ndege na atĩ ona indo iria iranyitirwo na mũraia wa ica ikuhĩ nĩcio laptop, sticker, thimũ na flash disk 5 ndaugire nĩ cia IEBC hĩndĩ augire nĩ ciake kĩũmbe. Ofisi ya DCI rauga raia erĩ Gustavo na Javier maingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 15 marĩ na mũrigo wa maratathi ma gũbandĩkwo macini-inĩ cia KEMS marĩa mabatie kũhũthĩka ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura thĩinĩ wa kaunti itiganĩte: Nairobi, Naikuru, Meru, Kiambu, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua na kaunti ya Kericho, na atĩ mũrigo ũmwe ndũrĩ na maandĩko ma kũrĩa ũbatie kũrorio. Ona gũtuĩka Chebukati ahinyĩrĩirie atĩ raia acio nĩ aruti wĩra a kambuni ya Smartmatic International BV ĩrĩa hetwo kandarathi ya kũrũmbũyana na macini cia KEMS, DCI marauga raia aya matirĩ na ũira mũiganu wa atĩ nĩ aruti wĩra a kambuni ĩno. Ciumia nini hĩtũku mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati akoretwo agĩteta atĩ borithi nĩ maraingĩrĩra meharĩria mao thengia ya wĩyathi ũrĩa komishoni ĩno ĩthukĩirwo nĩ watho.
iribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Raila Odinga na George Wajakoya maugĩte atĩ matikanyita itemi nderetini arĩa mahũranĩra gĩturwa gĩa president ĩrĩa bangĩirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Mwaria wa kambĩini cia Raila Odinga Professor Makau Mutua augĩte Odinga atacokitie ikinya rĩrĩ thutha wa kwaga kũiguithia atĩ maũndũ ma ungumania na ũrũngaru wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka maabitha a thirikari nĩ makaheo ũritũ wĩna kĩene ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Ndereti ya ahũranĩri a gĩturwa gĩa president ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ ĩraroretwo igũrũ ta irũngo rĩa bata gĩthurano-inĩ twerekeire rĩa gũtaũkĩrwo makĩria nĩ mĩbango ya arĩa mekĩta ĩtano-inĩ gĩkĩ na kũringithania meciria mao nja wa inegene rĩa kambĩini, no aikia a kura mahota kwaga kanya kau. Mũrirũkia wa tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩaikĩirie moko ndereti ĩno na handũ-inĩ hoguo augĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ we na mũtirithia wake Martha Karua magakorwo mwena wa Jericho gũkũ Nairobi magĩcokia ciũria cia aikia a kura. We do not think that we should participate in duping Kenyans. Our candidate will in fact be at a social hall and field questions directly from citizens and participate in a much more open manner to what the needs of Kenyans are. Baba, tumesema usiende. Wewe ni mzee wetu, rekodi yako inajulikana. Wakati wezi walikuwa wanaiba wao ulikuwa jera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa kambĩini ya Odinga yugĩte atĩ kambĩ yake ũteti ndĩngĩnyita itemi ndereti-inĩ ĩtekwarĩrĩria maũndũ ma ungumania na ũrũngarũ wa mĩtugo ya arĩa manyitĩrĩire wabici cia mũingĩ. Munini wa president Dagitari William Ruto augĩte atĩ we nĩekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩno ĩndĩ arenda maũndũ ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri, gũtirĩrĩra andũ ethĩ na biacara nini, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ mokũria mekĩrĩrwo ũritũ. You will go to debate with Raila or we'll have our 90 minutes to display our agenda to the people of Kenya. And if he is unable to face one man, William Ruto, how will he be able to govern 50 million Kenyans who want development to be achieved in this nation? We are inviting you to the real debate to discuss corruption in Kenya, state capture and conflict of interest. We invite you to that debate. Ndereti ĩno ĩrahũranĩtio maita merĩ, ya mbere Mwaũre wa Ihiga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Agano agĩturanĩrwo na Professor George Wajakoya wa kĩama kĩa Roots, na ya kerĩ William Ruto wa UDA agĩcemania na Raila Odinga. Ona kũrĩ ũguo Wajakoya augĩte atĩ angĩkorwo ahũranĩri othe a gĩturwa gĩa president matigakorwo kĩharo-inĩ kĩmwe ndereti-inĩ ĩmwe, onake ndekũnyita itemi ndereti-inĩ ĩyo. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Maure pamoja moja, mimi siendi. I would like to urge all my other fellow competitors to come for the debate. It's very important we have an opportunity. I'm looking forward actually to meeting all of them so that we can tell Kenyans what we'll do for them, but why we have such high cost of living, and if you've been in leadership, why we are where we are. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ commission ya kũharĩrĩria ndereti ici nĩguo yonekane ũrĩa kũng'ethanĩra na makũmbĩ maya merũ thutha wa kũng'ethanĩra na marĩa magũmĩire ndereti ya gavana wa Nairobi na ya atirithia ahũranĩri a gĩturwa gĩa president na hau kabere na ĩgĩtorania. Ribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Itemine rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri hĩndĩ ya gĩthurano, maabitha a borithi nĩmagĩte na monanio ma kũgera kabiru meharĩrie mao harĩ kũhĩtana na ngahĩha kana mĩrũrũngano oro yothe ĩrĩa ĩngĩyumĩria hĩndĩ kana nginya thutha wa ithurano. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi oĩkaine ta Stephen Kadhuri augĩte meharĩrĩria maya marehete hamwe maabitha kuma kona ciothe cia Nairobi na no marekwo ona nginya kũrĩa thĩinĩ wa kaunti nĩguo gũtigĩrĩra aikia a kura. Maabitha IEBC na angĩ a honge itiganĩte cia thirikari nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Maabitha aya a borithi arĩa makoragwo methaĩte ta ũũ monekaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ngahĩha kana kũrĩ na hahũ ya ũhotekeku wa ngahĩha gũtuthũka. No ũmũthĩ maabitha aya arĩa magomanĩte gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi matiũkĩte kũng'ethanĩra na ngahĩha kana mũrũrũngano o wothe, ĩndĩ mokĩte kũroria icoka ciao na meharĩrĩria mao harĩ kũhĩtana na ngahĩha o ciothe iria ingĩtumũka hĩndĩ ya gĩthurano. Kusudi ya leo ilikuwa ni kujikumbusha namna ya kufanya riot drills. Hii ni kwa sababu tunajua mbele yetu kuna election ambayo inafika na kuna uwezekano ya kwamba kuna grupu haitakuwa imeridhika, na kama haitakuwa imeridhika inaweza kuanzisha mambo ya riots. Mũtongoria wa mbũtũ ĩno aramba kũhe maabitha ake mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani matarĩ na rũtha. Ikinya rĩa mbere akiuga nĩ kũmenyithia arũrũngani mũrũrũngano ũcio nĩ mũgarũ na watho na mabatiĩ kũũthararia. Then they are given orders according to the law. And that they should disperse. Na haha arũrũngani mangĩng'athĩria mũkana ũcio, maabitha a borithi mokaga mahiũhĩrĩire marĩ kĩmumu makĩgeria gũtindĩkĩrĩria arũrũngani na thutha, itanya arĩ gũthararia mũrũrũngano. No kũngĩkinya arũrũngani aya nĩ mambia gũikia mahiga kana gũtharĩkĩra maabitha a borithi na njĩra o yothe, haha nĩho maabitha a borithi makinyũkagia ikinya rĩngĩ. Then of course they will resist into that effect, and we use very reasonable force in case of anything, any confrontation. Police officers have been well trained on the use of force, at actually very reasonable force. Hakĩrĩ ũguo mũingĩ na atongoria nĩ marathingatwo marũmie thayũ kuona wothe ũkanyitĩkana akĩagarara mawatho ma ithurano ndakaunĩrwo ritho. Kuna mahali mtu atakuwa hajaridhika, kuna zile channels ambazo sasa mtu anaweza kufuatilia, alafu aweke complaint, alafu kesi iendelee. Sheria siko. Oho mũingĩ ũrĩtio ũkanyitanĩra na maabitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wakinyanĩrio. Muthenya wa gĩthurano ũtigĩtie oro matuko o manyinyi, meharĩrĩria momothe nĩ magũkindĩra ndũmĩrĩri ya atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana. President Uhuru Kenyatta na family yake nĩ matabanĩte igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩa thingira-inĩ wa iregi thutha wake gũtungata bũrũri arĩ ta president kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Macio Adia wa Mũrĩithi araribotire na njĩra ndikĩru. President Uhuru Kenyatta, mũtumia wake Margaret Kenyatta, o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yao thingira-inĩ wa iregi matabanĩirio igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa ũtungata wa ihinda rĩa mĩaka 10. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi kuma ikĩro ciothe arĩa morĩtio mathiĩ na mbere na gũtungata bũrũri ikĩro-inĩ ingĩ iria mekũthiĩ. We have served each according to the calling. If you are a musician, that's where you are serving. It's your gold that you are serving to. If you serve the president or any other staff with tea, if you are a secretary, if you are a planner, if you are a strategist, you have served in that capacity. And that's what David is saying. Each gave towards the building. Jahazi ya serikali ama nchi haisimami, yaendelea. Sisi tulichukua usukani kutoka kwa wengine na tutapatia wengine kwa sababu nchi lazima isonge mbele. Yangu kwa sababu vile tulipata wengi wenu mkiwa hapa,
Wengi wenu pia tutawawacha hapa, na yangu ni kuwaomba vile tumefanya kazi pamoja, pia mshirikiane na hawa wengine ambao watakuja na muwasaidie pia kutimiza mengi na makubwa hata zaidi. Kwaya ya Thingira wa Iregi ni yetongoretie nyimbo cia igongona riri. Kuma mwaka wa 2013, President Uhuru ni athiururukitio kuonio mbica cia mwanya iria anaburo kuma riria atwikire president na cigito iri ta kiririkano kia maundu maria akinyaneirie wathanini wake ari ta president wa kana. Because it is that dedication to work, that commitment to your country, that patriotism, that dedication, that is the difference between great nations and small banana republics. It is not an individual cannot make a country great, but a team and people working together has the capacity to make a country great. Geribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Mbele yangu Tuigirio tetini riu tukumenyithia uria kurathii na mbere. Munini wa President Dagitari William Ruto ni oritie ruhonge rwa uthuthuria rwitheme na kuhuthirwo na njira oro yothe ingihotomia mihango ya gutabania ithurano. Ruto augite ati IEBC hatire watho unit hari mehariri ma githurano na yagirire kurekwo irute wira wayo na wiyathi uria ihetwo ni gatiba. Ruto aritie mieri no mucemanio-ini wa batoni ya Kenya Kwanza kiharo-ini gia Kapkatet kuria thiini wa kaunti ya Kericho kuria Jenga Wambui atinda na ino ni riboti iria tuhaririirie. Kapkatet kaunti ya Kericho atongoria na arumiriria ngwataniro ya Kenya Kwanza kuma miene itiganite nikuo moganite kunyita mbaru mito ya munini wa president. Atongoria ngwataniro ino merete mutongoria wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti areke IEBC rute wira wayo na wiyathi thutha wa andu atatu aria marerikana ni akuma kambuni ya Smartmatic kunyitwo kiharo-ini kia JKA makiingira bururi-ini makuite indo cia ithurano. Kinoti, please save your time, stop writing to us long letters, leave matters of elections to IEBC. They should not bother IEBC. They should not waste time fighting Chebukati. We want the elections and we want free, fair and credible elections. Batoni ya Kenya Kwanza riri ikaria Kericho na icigiririe maguo macani gitaro-ini kia Rift Valley. Mubango wa ngwataniro ino wa kwarahura iganda cia macani mweno uyu amugicunji kinene kia aikari ni arimi a macani. Because freedom is coming within the 100 days. Hii mashine nasumbua watu mpaka Nandi ya kuchuna chai, futilia mbali. Within the 100 days, mheshimiwa naibu the next 50 president, mambo ya NHIF tunataka mahasilas wote wapate, si ndio? Serikali ambaye itaokoa wakulima wa Kenya hii ni serikali ya Kenya Kwanza. Hao watu wa Kapkatete wa Kipsigis kwa jumla, hatuna cancer center in the entire Kipsigisland. Na wanaomba your excellency uupgrade Kapkatete hospitali ikuwe referral na utuwekee cancer center. Magekayo kiohotani maugite thirikari ya Kenya Kwanza nirigaga keheri ciringi bilioni 200 o mwaka kwarahura urimi na iganda. Mogereire ati uguo niguo magakuria utonga wa bururi na maikurukie thogora wa muturire mathondekera muingi mieke ya mawira. Wale wanafanya biashara sokoni, wale wanafanya hawa jamaa wa bodaboda wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest na bila ya kuulizwa security. Tumesema hiyo pesa hauhitaji title deed, hauhitaji logbook, hakuna interest. Wewe unahitaji tu kuwa mwanachama wa kikundi. That is the reason we are supporting William Ruto, ya kwamba ako na mipango ya kuweka pesa kwa mfuko, mpango wa kuboresha kilimo, mpango wa kuboresha biashara, mpango wa kupatia Mkenya nafasi akiwa na bidii
siku moja akuwe na mali. Ruto aende Ikulu, aende kujenga uchumi. Kuringana na watho wa ithurano bururi-ini, mihango yothe ya kambeni yagirirwo gukorwo irikite mathaa 48 mbere ya githurano kinene gitabanitio, kuga ngwataniro na ciama ciothe cioteti mena thikũ 13 riu mbere ya marikitie mihango yao yothe ya kambeni. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ikirigirirwo gutwara kambeni ciao mwena wa Nandi na Elgeyo Marakwet muthenya wa rucio. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo kia Kapkatet, kaunti ya Kericho. Jenga Waboi. Na kimutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga ugite ati wona Kenya mamuthura ta president wa gatano ni agatigirira ati maciaro ma urimi wa migunda na nginya mahiu uria wikirirwo muno gitaro-ini gia gatagati ga bururi ni magathikirwo thogora uria utari thingithagio ni mahinya ma thoko. Odinga agitongoria mbuto ya Azimio kuha aikia akura thiini wa kaunti cia bururi wa Gema. Ugite gitaro giki gigakorwo kiri gatagati-ini ka mibango ya bata wona thirikari yake yoya wathani. Harun Njoroge wa Maina niwe na ndeto ino. Muthenya wa kiumia ndwano ya kumatha kura ya kiama kia Azimio gigitongorio ni Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua yerekeirio kaunti-ini cia Tharaka Nithi, Embu, Laikipia na Nyandarua. Atongoria ya mambiririe na igongona ria kiumia kanitha-ini wa Methodist mwena wa Marimanti Mugani na thutha kwaraniria na muingi Marimanti tauni kuria Odinga oritie muingi wa gitaru gia gatagati ka bururi urugame nake. Azimio iko na mpango muhimu zaidi ya kuboresha hali ya maisha ya Wakenya. Tumesema kama Azimio tutaziba ile mianya pale ambapo wanaiba naye pesa zenu. Sawa sawa? Tuoka kumuririkania kiathi ni mweri 9 wa kanana mwaka uyu. Ndenda kumuthaitha ndimwire mutuangalie timu inaongozwa na Raila Amolo Odinga na ile ambayo ni timu imesimama na Wakenya siku zote, timu imewapigania. Ni moyo uria tuciraga tandu mena kiboto, na ni moyo guti mutharaka na mugicugu. Ni moyo wega tutikagayanwe andu a Mount Kenya. Ona riria tuona mathina, ona ongegeria kuga we mutharaka aroria ritwe gugwita mugikuyu. Hawajui tuko wengi. Mujue tusimame pamoja, tujikinge na tukinge nchi ya Kenya isiende kupotea na watu ambayo hawaeleweki. Thirikari ya baba irenge bukumiona na iburari na nene kuo muno na ibukuona tengo irendelea kinya barabara mbeja kati yare ya wacha kandarasi cha barabara ibo into itegirete itokweleanwa. Odinga ereire aikaria gitaru giki ati mubango wa gutigirira maciaro ma urimi wa migunda na wa mahiu uria niguo munyiginyigi wa gitaru giki ni makagathikirwo thogora utari thingithagio ni uria thoko ihana. Tumesema vile vile tutajenga viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Yale vifaa ambavyo vinatoka kwa kulima zinatengenezwa, alafu wakulima wanapata pesa mingi zaidi kwa ile mazao yao. Sawa? Pala hapa kwenu hapa kule upande ya juu kule ambao wanakuza chai na kahawa, sio? Tayari tumeanza reforms ya pande hiyo ya chai na kahawa. Bwana Munya ameanza. Hizo reforms itaendelea mbele. Wakulima watazidi kupata pesa ya kutosha kwa upande ya chai na kwa upande ya kahawa. Sawa sawa? GMR. Kwa upande mwingine sisi tunaleta bima ya mifugo, livestock insurance scheme, ili kama saa ile ambaye ng'ombe inakufa yule mfugaji anapata pesa kutoka kwa insurance. Na muomba muko ndani ya hii serikali ya baba, ukiniona ona uso wako, nikiwa hapo nitakuchunga na nchunga wa Kenya wote.
Odinga ongereire ati riu ihinda ni ikinyu andu aria mari ciama-ini cia Azimio na marahuranira giturwa kimwe maiguanire umwe wao mbere ya Jumatatu ino niguo matikanagayanie kura. Hapa tuko hapa na makandidates 3 ya Azimio. Nimewaambia waketi chini leo wakubaliana wawache wawili, wawache mtu mmoja, sawa sawa. Wakae chini, kila kiti iwe na mgombea mmoja. Thiku ya gatano kirumaniririo mbutu ya Azimio ethiete na mbere kuirigira kura makiria ma milioni 5,700 cia gitaru giki kia Mount Kenya, ikiranira kunyitirira munyiginyigi wa gitaru giki uria ni urimi na ureithia. Odinga akiuria aikia akura makeyumiria igana kwa igana gutigirira ati ni mamunyita mbaru niguo ombe thirikari ya gatano ya bururi. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku tauni-ini ya Embu, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Twehereti muthenya wa umuthi ni thiku 14 tu ciatigara nigetha turike githurano-ini kinene, na uguo niguo campaign irathie na mbere. Tukaba twikire ukinya hau tukinyite wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria turacokereria nacio na tugicokereria atongoria a kanitha kuria Kenya matigetikire kwahuranio ni miario na urugari wa uteti. Malindi Precious Gardens thogora ni ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩra 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Andũ a Kenya nĩ ndamugeithia na mũno mũno andũ a nyũmba itu. Nĩ ngũmũria na gĩtĩo ndĩnyihitie. Mwĩtĩkĩre mũkaumĩra mweri 9 wa kanana. Muhe mweke mwana wanyu Rigathi wa Gachagua na munene wake Dr. William Ruto. Mũtũhe kanya tutuĩke ndungata cianyu tũmũrutĩre wĩra. Wĩra witũ wa mbere nĩ gũthondeka ikonomi ya bũrũri ũyũ nĩgetha tũcokerie mũrĩmi gĩtĩo gĩake, na abiacara tũmateithie biacara ciao igacĩre nĩgetha andũ mekĩre mbeca mũhuko. Turenda gũcokia gĩtĩo kia mũndũ wa Kenya na mũno mũno andũ a nyũmba itu, na njĩra ya gũcokia gĩtĩo kia andũ aitu nĩ kũmateithĩrĩria na biacara ciao, kũmateithĩrĩria na ũrĩmi makorwo na kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni oro na kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo oro gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa kanana. Mũruna wa mani ũrĩkũ? Mũruna wa mani ũrĩa wĩrutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo, ekaga makĩria ya ũrĩa angĩhota, na akoragwo hamwe nawe ũgacĩru-inĩ waku, aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga mama wetu, tondũ nĩokĩte gũtũcenjeria ithuĩ atumia tũrarugaga na ngũ njiko tũngĩ tũretwo tũkoko
na riu atureheire meko nicio turaruga nacio tukamucokeria ngatho na nituretekia ne gwika mangi maingi na Ngai wa amurathime tumucagure ithuothe nigetha atunyitirire. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga, ndogamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakuhoya ũnyite mbaru mweri 9 wa kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungate. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biashara iri kwingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biashara ya uguri na wendia wa ngari kana ukombani wa ngari niyo lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biashara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimu ni 0798 00001. Mulega aikari ya Kiambu nini gavana wanyu James Inooro ni gwenda kumucokeria ngatho muno ni unyitanĩri wanyu uria tukoretwo naguo miaka ĩrĩ mithiru uria tukoretwo turutite mawira maingi muno muthii wa na mbere na mangi maingi maria twambiriirie. Ningumuhoya mukoimira mweri 9 mweri wa 8 muke muthure nigetha nduike gavana wanyu. Ni ngatho na Ngai amurathime. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa 1/8 acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5. Sie kodo kwega gũthiu na mbere. Kwina cukuru, mathibitari, mai na thitima na ni ndagĩka 30 kuma Thika Town wina ngari. Thogora ni 315 wagura cash na 330 wagura na installments gwa kahinda ka mĩeri 6. Marĩhi maya ni hamwe na title deed. Site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kiugo Plot kuri 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Kagombe MP wito we mwega muikari wa Gatundu ya muhuro njitagwo Kagombe muhuraniri giturwa kia MP Gatundu South na kiama kia UDA kiria gitongoragio ni William Ruto. Nindirakuhoya mweri 9 ukeyumiria rucini tene uhe kura yaku undume mbunge tuthi tugacirithie githomo na njira ya guthondeka macukuru maitu twethere anake na airitu itu mawira na muno makiria tuthondeke mawatho maria meguteithia kunyihia garama ya muturire. MP wito Imara Lad Investments Limited, ahotani agarano ya best lad selling company. Reune matumurete Barisi City Phase 5, gated community area Joska, 45 minutes drive kuma Nairobi CBD, 6 kilometers off Kagudo Road. Na kwe Eastern Bypass, area Umete Last Village, egara ire kirema bogo eko imirira Garissa Road. Kwena maina adhiti mananoa kena uikara immediately. 50 by 100, iro imaga 470, nore umena offer ya 435,000, ukaigirira griga na balance ukaheo mieri 6. Mweri 30 mweri yoyo tori ni magakorwo makiheana titles cia Joska na Nyukie, Matu na Rumuruti. Mashererega Kedo House Roiro, thimone 0717 444 333. Adwanya daron damugeithia muno negithiomi wa mwagiire mwathurire ari senator wanyu nindimurutire wira munene muno kuma ria mwathurire ngaruta mbeca kuma 3.7 billion to 8.7 billion icagi iria ciatigirwo ni muthungu utire broti itahithitie title deed andu aria mahurirwo hindi ya 2007 elections tumacariithie wikaro kuria muhufam na nikia rigi ndiramuhoya kura cianyu niguo thii na mbere kurekereria wira uria utigarite. Arwa county othe turathura Senator Mwangi Githiomi, Paul Mwangi Githiomi, utheri wa Nyandarua. Ndia kwira wega ndirenda maundu maku na ndirenda kwaria nawe please. No nikeria niki urake
kunyanira kanyamå gaka karahe maä o harä a må mera å rä å gakora kwĩna uniformity hau kabere wakoraga nĩ ũragetha haha nĩ ũragetha na kuma wahika nĩ kwĩhinga gwaku kwa mbere ona Prita nĩ kwĩhinga gwake kwa mbere. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Twacokereria atongoria a kanitha nĩ morĩtie a Kenya matigetikire kũgayũkanio nĩ ateti kana mahũthĩrwo gũtuthũra ngahĩha na kũrehe wagagu. Atongoria marekereirie mĩario ĩno rĩrĩ thikũ ikirie kũinĩkĩrĩra gĩthurano kĩnene gĩtabanio kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ thayũ wa bũrũri mahinda-inĩ maya nĩguo wa bata makĩria ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. 15 itigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana. Ateti makĩgeria kuoya ndagĩka iria itigarĩte kũmatha kura, atongoria makanitha-inĩ matiganĩte nao moete mweke ũcio gũthaithanĩrĩra bũrũri ũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Atongoria ya morĩtie arũmĩrĩri ao mathikĩrĩrie arĩa maretha kura no matikareke marehe ngayũkano gatagatĩ kao ona kana mamahe kanya ga kũmahũthĩra gũkanĩrĩra na ng'ethanĩri ao. Tũgĩe na ithurano cia thayũ na tũige ũrũmwe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na tũhote kũhũrana na mathĩna na moritũ marĩa marĩ kuo na Ngai arĩ mbere nĩ tũkũhotana na aira a Ngai nĩ ũndũ wa kũgĩa na thayũ mbere ya gĩthurano na hĩndĩ ya gĩthurano na makĩria ona thutha wa gĩthurano andũ othe makorwo na thayũ metereire maumĩrĩra ma gĩthurano thĩinĩ wa mĩciĩ yao matekũrũa na matarĩ na furugu oro ĩrĩkũ. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩrĩire Akenya mabataire gũkorwo magĩcũrania na kũrorana kinyi cioneki iria makoretwo makĩreherwo nĩ ateti nĩguo mweri-inĩ wa kanana makahota gũthura mũtongoria kũmarũmbũiya na njĩra nginyanĩru. Tũtikathure mũtare wa kĩthaka, nĩ tũthure mũtamaiyũ, nĩ tũthure mũkũyũ ũrĩa ũngiuma kĩndũ kĩega. Ngai arotũteithia na tũiguĩre tha. Tũtigathure mũtare wa kĩthaka, nĩ tũthure mũtongoria ũrĩa gũtũtongoria nĩgetha tuone maendeleo. Tũgithe gũthurana mweri 9, tũtigathurane na nda citũ, nĩ tũthurane na ciongo citũ. And leaders who are committed not only by words but by action and very well stipulated economic strategies that will lift our people from the darkness of poverty, famine and drought. Ateti magĩthiĩ na mbere na kambeini ciao morĩtio matigĩrĩre to kura marahoya ĩndĩ mahũthĩre mĩcemanio yo kũhunjĩria mũingĩ bata wa thayũ na ũrũmwe na nĩguo kweheria guoya ũrĩa mũingĩ ũngĩkorwo naguo wa ngahĩha gũtuthũka hĩndĩ ya ithurano. Na makĩria ona yuthi aitũ nĩ tũngĩmahoera matikahũthĩrwo nĩ ateti ũhoro wa mbara. Turetia ithurano cina thayũ. Ke twĩtĩkĩria andũ mege campaign ũthikĩrĩrie mũndũ uge ũrĩa arenda kuga. Mũthenya wa kũthiĩ gũikia kura nĩ woka thiĩ gũikia kura. Billboard ĩtigakorwo ĩbo ũgakorwo ro wiki kathandũkũ-inĩ ũthure mũndũ ũrĩa ũkwenda. Tũgĩe na thayũ mavinda ma campaign, tũgĩe na thayũ hĩndĩ ya gũikia kura na tũkagĩa na thayũ ona resort ciuma. Tũkwenda andũ arĩa mugĩte tũmũthure twamũthura tũmuonaga gũgĩkĩa gũgĩtuka twehũgũra ũguo tũkamuonaga nĩgetha tũtaracatũra tũtarĩ twara tũthondekwo wega na tũtira I don't think kana tũranda mũtũheage mbeca cianyu tigai gũtũhe mbeca cianyu ikarai nacio no twĩtiei mbeca ithui twĩtiei ideas tũnyitane moko wega. Ihoya rĩao rĩnene kũrĩ ateti nĩ mathũrime mĩario yao kuona rĩu itigarĩtio ro thikũ nini mbere ya gĩthurano kĩnene. Mĩario ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gwaka kana gũthũkia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. No atongoria a kaunti ya Nairobi nĩ merĩte ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene atĩ rũciũ rwao rũngĩgitĩrwo tu nĩ thirikari ya Raila Odinga na Martha Karua. Magĩtongorio nĩ mũmbunge wa kwamũrwo Maina Kamanda, atongoria merĩte aikari a Nairobi
matiagĩrĩire gũthaka karata na ihumo ciao cia ũmatho na njĩra ya gũikiria kura atongoria arĩa matanya mao matathukĩtio na makonekana atĩ nĩ maratwarana na mawendi wa aikari a Nairobi. Mwaigua tukirira turi athuri ni inyuĩ turerera gutiri kindu tutigitie ithuĩ niki kwa kamanda tigitie muthi niki itonete nie ni mwana ndirarerera na kuonia nyumba itu mwathie haha ni mukarira mwathie haha ni mugeka atia. Kwa hivyo mimi nawauliza watu yetu kwa njia ya heshima, Nairobi tumeshakubaliana kama tulifanya makosa, wewe tusamehe wakati hii mpaka turuke tarehe 9. Tukiruka tarehe 9 tumalize hii mnyama naitwa UDA Nairobi. Maneno ya handshake ilipokuja, sisi ndio tuna understand handshake kwa namna gani. Siku hizi tunafanya biashara, siku hizi tuko na landlords wanapata kodi, siku hizi unaheshimikana kama unatembea. Hata kama jina lako ni Njoroge na umekutana na Odhiambo, basi unajulikana wewe ni mtu. Hiyo ndio tunataka kufanya hapa Kenya. Tuwe watu wamoja, tunaitwa Kenya Republic. That is the only reason why I take off my hat for His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Akenya arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura no maikaraga nja ya bũrũri nĩ manjĩrĩirie gũcoka na mũciĩ makĩenda gũkanyita itemi mũbango-inĩ wa kũgathĩka atongoria erũ hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. Rĩu maroria a Kenya mathome na kwĩhotha kwao nĩguo onao makeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano ũrĩa watigia ciumia 2 tu. Namba nene ya arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura na maikaraga nja wa bũrũri nĩ manjĩrĩirie gũcoka nĩguo manyite itemi rĩa gũgacuka mĩtĩ, na waru nao arĩa meyandĩkithĩirie nja wa bũrũri manyitĩrĩirie atĩ nĩ meharĩrĩirie kuoha thabarĩ nginyagia ofici-inĩ cia ũbarũthi iria ciamũrĩtwo ta ceceni cia gũikĩria kura nja wa itoka cia Kenya. Ithuĩ othe arĩa merigistĩte gũkũ gũtũ about 4,000 no diaspora yothe rĩ ina kura makiri na andũ acio nĩ twarĩtie na wale mekũrĩa diaspora na tukabonia gacĩra karĩa megwĩka atia mekũhũra kura. Ithabu rĩa kura cia arĩa maikaraga nja wa bũrũri rĩkoretwo rĩkĩmererio mata nĩ mĩaho ĩtiganĩte ya ũteti, tondũ ona angĩkorwo ti nyingĩ cirĩ na ũhoti wa kũimbaimbia gĩkabũ. Investors are waiting like this. As soon as these guys take over, they are here with their entire funds and everything. So that's what I'm talking about, the goodwill. Arĩa manyitaga mbaru mwaho wa Azimio la Umoja maheanĩte indo cia gũteithia gwĩka kampeini kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ maratũma mbeca gũkũ na no marĩcoka gũkũ. Koguo maraigire nĩ megũka marute wĩra hamwe na ithuĩ getha tuone baba nĩngera. Turauga mũndũ nĩ baba na ma. Rĩu aya marenda Akenya arĩa aingĩ mathome na kwĩhotha kwao na kuoha thabarĩ cia gũkaumĩra gũcuka mĩtĩ, makĩũria mũndũ wothe wĩna kura agetĩkĩra kwĩyumĩria kũnyita itemi rĩrĩ rĩa bata. Tũrenda twethe mũndũ ũngĩ tũtongoria na njĩra ĩna waragania, njĩra tũrĩonaga atĩ maũndũ mothe na mbeca iria tũratũma gũkũ ũguo nĩ cirakinyĩra moko mega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariuki. Kũngena ku ceceni ya Inooro FM nĩ kũngũire mĩaka 19 ya memerekia na njĩra ya gũtabania igongona rĩa mwanya kanitha-inĩ wa IEBC Mũthũthi-inĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Athikĩrĩria a Inooro FM nĩ magĩte na mweke wa mwanya wa gũcemania na memerekia ceceni ĩno arĩa mathikagĩrĩria mĩtambo-inĩ. Martin Mũnene ouma kuo neno nĩyo riboti ĩrĩa arĩ nayo. Nĩ igongona rĩa mwanya kanitha-inĩ wa IEBC Mũthũthi-inĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ. Nyĩmbo cia kũgoca na gũkũngũĩra mĩaka 19 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inooro FM cigĩkũywo.
ahunjia atongoria na etikia manyitanire gutugiria utungata wa ceceni ino. Mutirokagira kiugo kia Ngai mugatuhe maundu ma Ngai mutiwa mwiru okire na heo kiroko arara gukwa githinika kiu nikio kindu kimwe kia itumaga Ngai amuone. Na tugicokia ngatho makiria ni tondu wa Inooro FM gukorwo macagurite guka gwika mucemanio kana birthday yao guku mukurwa-ini na makiria muno ona gucagura kanitha witu wa IEBC tugoretio ni Bishop Gatubo hamwe na atungatiri aria ngatho twina waha na pia na wigitwita birthday yao. Amemerekia magithingiriria aikari a Nyeri matigathiore mitambo makimerera matikuharurukia ikero cia umemerekia. Tugukoragwo tugikungwira miaka 19 ya umemerekia mukinyaniru tuoka kwira muthikiriria ni ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwendana muno makiria. Uguo ni gikeno kinene muno guka guku mashinani. Inooro FM na ona Inooro TV ni uria inyitagira wasanii magokira nyimbo iria itaramenyeka, nyimbo icio igatuika ati musanii ucio naramenyeka na kuhatukira station ino tukerete muno na muno ningi ni njangagira tabariri-ini cia kuhe andu pole ni riumagiriria aria mena kihangoro na aria matigitwe ni andu ao. Kuona ni mwaka wa githurano akenya moritio mehothe gukinyaniria wa murani wa ihitaitano cia uteti na njira ina thayo. Kindu kia mbere ni thayo. Thayo ni kindu kiega muno na andu aria matari maga thayo matingimenya thogora wa gukorwo gutari na thayo. Na muno mwakiria tumenyerere guikara na thayo, tuige thayo matura-ini maitu ona tumenyanirire. Nyeri tutirabatara uhoto wa andu gukararania nginya thakame ritwo aca ngui icio itire na bata tukwenda twike githurano kiri na thayo. Kuri muthikiriria wa Inooro FM ona thutha wa miaka 19 ndumiriri ni ati ni megukorwo magithie na mbere kwamukira umemerekia wa ikiro riguru kuma amemerekia aria mendete a Inooro FM kuma kaunti-ini ya Nyeri. Ni njitagwo Martin munene ngiribotera Inooro TV. Na tugicokereria thirikari kurugoria